Marĩtwa makwa nĩ Ann Wambui Mwangi. Nĩndathondekaga mũnene State House na ngoretwo ndĩ clinical officer. Mũthenya wakwa wa mbere wa gũthiĩ gũthondeka president kwarĩ hĩndĩ ĩrĩa athiaga gũtua our former president Honorable Mwai Kibaki mũnini wake. Nĩakorirwo etihia kara na nĩakoretwo etereirwo nĩ andũ aingĩ nja nĩguo athiĩ Uhuru Park. Nĩndetirwo na ihenya na ngĩtuĩka wa gũthiĩ kũmũthondeka hau etihĩtie kara. Nĩndaiguĩte nyinainĩte mũno nĩ kũigua atĩ no thiĩ mbere ya president, no ndakinya ndamũgeithia ngĩigua nĩ mũndũ wĩna ngoro njega na agĩtũma ngĩe na ũmĩrĩria mũingĩ mũno hĩndĩ ĩyo ndĩramũthondeka kĩaga. Nĩndacokaga gũthiĩ maita maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa angĩkorwo arĩ na bata, na nginya ona kara gagakĩhona no ũgũkoha maita maingĩ. Ndathiĩ rũcinĩ nĩndakoraga Bible metha-inĩ yake na ngakora rĩngĩ ona nĩarathoma Bible. Rĩmwe ndathiaga nginya andũ matambĩrĩirie gũka kũmuona na appointment. Niĩ nĩndaiguaga ngenete tondũ ona ngiuma hau ndamũthondeka nĩanjokagĩria ngatho na nĩndaiguaga kweri nĩ mũndũ wĩna wendo na andũ. Ndathiĩ kuo nĩakoretwo orĩtio kana no ende aheo mũthondekani special nurse, nowe akiuga atĩ ũrĩa ũthondekanaga kũu State House nowe ũrĩmũthondekaga. Hĩndĩ ĩyo ona ndakĩnjũĩ. Nĩ ngatho harĩ Ngai tondũ wa mĩaka ĩyo aramũheire ya ũkũrũ-inĩ wake wothe, na nĩ ngatho ona hĩndĩ ĩyo aratongoretie bũrũri witũ. Arĩ mũndũ mwendi Ngai tondũ nĩngũririkana ngĩmwĩra ndĩ mwarĩ wa maitũ sister Catholic nun, na akĩnjĩra hĩndĩ ĩrĩa sister agoka kũu State House kũnyona ngamũtwara obici akamũgeithie. Nĩndagĩtwarire sister obici na akĩgeithia president na president agĩkena mũno. Na hĩndĩ ĩrĩa yothe ndanatuĩka nĩngũthiĩ kũu obici ya president nĩanjĩraga njĩre sister atũhoyagĩre. Koguo nĩetĩkanĩtie na ũhoro wa mahoya. Koguo na ithuĩ andũ aya ciana citũ tũngĩmoria atĩ ũkũrũ-inĩ witũ ona inyuĩ mũgatuĩkaga a gũtũrũmagĩrĩra nĩguo nake Ngai agatuĩka wa kũmũneneheria irathimo ciake.